O ta ũrĩa mũguĩ wa ũtukũ wĩragwo ũcokagĩrio harĩa wokĩra thutha wa gũkĩrwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, President William Ruto amerĩte gaka nĩ kahinda ga kũrutĩra mũingĩ wĩra, na ũguo ndarĩ na thaa cia kũnina mĩguĩ yake na ngĩma nguyo irĩ thutha. President augĩte ekũmacokeria na ciĩko. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, sijui nini, one time, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. President Ruto augĩte arĩcemba kũnyitithania bũrũri ũrĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio matekũhe kanya arĩa makoretwo makĩhunjia rũmena na ũkabira. Mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũririkana ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkarau Njũgũna wa Kĩaraho kĩharo-inĩ gĩa Captain Olkarau, President Ruto augĩte ndatiganĩirie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ na gũtirĩ mũndũ abatiĩ kũhoya rũtha gũcemania na mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. No ereire mũingĩ wa Nyandarua atĩ ndamatiganĩirie na egũtigĩrĩra mabataro mao nĩ makinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua, mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua maendeleo yake, nafasi yake itakuwa timamu na tutaungana tukienda mbele. Ngiribota Inooro TV kuma Captain Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.